Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara ya Testimony Corner. Njitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Tabara ya Testimony Corner ikorwo giguteithiriria gukorwo ukuruta wira waku wa uria mwathani agwikire. Otaramite mingi ngwiraga ni ati kirathimo Ngai akurathima nakio, kirathimo ni giaku, no nacio ngumo riri gitio na gwikirwo ni cia mwathani. Wira ucio waruta ni ukota gukorwo ki encourage mundu ungi amenye ni kuri Ngai wiguaga mahoya na akahoyo. Nimuramenya niki giratuma Ngai age gukorwo popular gukira maundu maria mangi mothe. Tondu turathimagwo wakire na wira ucio hena mundu raubatara nigetha athii na mbere gukorwo akiaka thiini wa uturo wako. Muthenya umuthe ndenda gukuhe rugano ruria ndambiririe Ngugi wa Karanja MC YouTube channel. Kwa hindi nene ni ndakoretwo ngiona andu makiambiria YouTube channel, no ndiari na uhoti oro no mwe wa uria ingihota kwambiria, ndi na kamera na ndiamenya gwika atia. But ndari na arata akwa ta murata umwe wakwa etagwo George Gathuru ati ndakinjira nyambiririe YouTube channel. No ni madina idea, I have an idea no nyambiririe, no riri ona ndambiriria ri ndi na kamera, ndiu ku edit na ndiu gwika atia. Ni ndina murata wakwa etagwo Monica Kagoni aikara akinjira ambiria YouTube channel, no ni in my life ndiamenya kuria ngwambiriria na ndienda kwambiriria undu tukugiana na mundu tondu ni menyete ati maundu maria wonaga ugisturagwo muno, sometimes God is not there. Na ndahoya Ngai ngamwira ni ati mwathani aiko ni ukwenda nyambiriria undu uyu, send me somebody ukuhota guka kundeithiriria kuruta YouTube channel. Koguo ona ndaheo idea icio no ndathia na mbere, but I committed myself to pray kunderaga Ngai undumire mundu uria kundeithiriria na Ngai undeithie. At the beginning of this year nitwambiririe mwaka na mahoya, as many andu makorwo magika makiambiria mwaka rimwe nitwikomitaga mahoya. So we start with fasting no kambiria kuhoya thiku ciganona. So the fasting ya thiku ciganona, one of my prayer item ngira mwathani ni ngwenda aiko ni kwenda nyambirie YouTube channel undumire mundu na mundu uria kundumira nigetha andeithiririe kwambiriria YouTube channel itari na struggle. Koguo ngithi na mbere na kuhoya, ngithi na mbere gukorwo ngihea. I was in 21 day fasting. So wiki ya keri o tugithia na mbere na kuhoya, my friend called me, mwarata wakwa etagwo Kiaria, akihurira thimu out of nowhere, I don't know where aimirie, akihurira thimu akinjuria atiriri, meciri-ini maku ni uri wa ndakwambiriria a YouTube channel. Hindi ria huriri ungituika surprised because we have not talked for so long na tutiariti horo ndu tocio, but ngimwira ni ndiciragia kwambiria YouTube channel no riu ndikona idea ya kirigenda kwambiriria, so give me time nigetha menye niki ngwenda kwambiriria na ni ati ngenda gwika. So akirikia kuhurira thimu icio ndacokire guturia marungira Ngai, ti theru Ngai ni wiguaga mahoya no gacokia. Mundu from nowhere akihurira thimu, na hurira thimu akinjira horo wa YouTube channel, and it was my prayer item. Ngimenya iguru matu-ini ni kuri Ngai, iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu titoho turagia ndu gathaitha Ngai. Ngai akigwa ihoya riakwa. So nie ngikirikia na ngimwira ni ngwiciria ngira mwathani atiriri, angikorwo ni watuma Kiaria ahurire thimu, mwathani ureke ahurire hindi ingi, nguthi na mbere na kurumiriria uhoro uyu, ngithi na mbere na prayer fasting ciakwa, na ngithi na mbere na guthaitha Ngai, na ngithi na mbere ko ngimuhoya. The following week ikiambiriria Kiaria akihurira thimu, ahurira thimu akinjuria atiriri, ni ndirakuheire idea na idea iyo ndakuheire ukwenda twambiririe ri, nie ndi na kamera ni ndioka ngakuoya ngakueditira na ngeka maundu mothe koguo ni wira wakwa no content guthie gwetha interview gwika, riu wira wake ni ukana kamera yake akanjoya na akarikiriria na tugithie. So ngiona Ngai ni acokia mahoya, so ngituria marungira Ngai, ni ndagucokeria ngatho because you have been so faithful and you have answered. Hindi Ngai gucokeria mahoya agucokagiria na njira mote gustruggle. So ni ndiu ku edit, Kiaria ni kana kamera yake ni anjoya show yake agathia ka edit na ageka maundu macio mangi mothe. Ni wira wakwa tu no ku interview, no ucio niguo wira uria mundu ingiruta, whether content na gukorwo ngi interview mundu, wira ucio ungi wothe ni wa Kiaria. Ngiona ni kuri Ngai matu-ini. Hindi yo YouTube channel yakwa yari na subscribers 100, tonda hingurite gatene na 100. Riu ngira mwathani ni ngwenda kumenya kana wi hamwe nani, angikorwo wi hamwe nani
wenwe mandiko migaga atiriri ni wega kwariria situation ni ciaku nigetha ituike cia gucenjia. Mwathani, you own all the subscribers wherever they are. Connect them to my channel, and I want to give a testimony about what God can do. Twahingura tugithie tugishuti show cia unduire tondu guo niguo ndamenyerete gwikara ndari Inoro gwika show cia unduire tugithie tugika show cia unduire na tukiambiria gwetha content ingi. Let me surprise you. Within 2 weeks channel weno within wayo ni yakinyite 1,000 subscribers. Within another 2 weeks we were 5,000 subscribers. Today, within a month, we are more than 7,000 subscribers, and we are still growing strong and strong every day. No cio ngihota gwika uguo tiga Ngai we mwene. No cio ngihota guconnectira mundu akuyagire video tiga Ngai we mwene. No cio ngikurehera maundu ta mau thiini wa utoro waku tiga Ngai we mwene. Iguru ni kuri Ngai we iguaga mahoya. And I'm believing this channel shall continue growing. This is the project of God in my life, to encourage others that ni kuri Ngai ucenjagia maundu. It doesn't matter wherever you are. It doesn't matter ni mahoya mariku urahoya. God is concerned about those little things that you want to tell him. Ndukamake na ndukeire. Nike tuthi na mbere na kwira Ngai maundu maria mothe turabatara. Ringi ni ungiarigwo gwiciria ko o channel kwambiriria ri. Do you need to pray God? Do you need to fast about it? Do you need to tell God about it? No. Maundu mothe Ngai is concerned about you. No ucio atumire kiaria hurire thimu. Even he himself, he don't know. No atumire na uyo arajewa na thaa ici kundira ukwira atiriri Ngai ni iguaga mahoya. He have all the connections that you need in life, and a connection is your them without even you struggling. Ena andu akuigiria meguteithiriria kuingia destiny yaku. Kwina andu Ngai akuigiire meguguteithia kuma gikiro kimwe uthi thiini wa gikiro kiria kingi. Wihoke Ngai utigane na thina. Unahera mriga itikia Ngai utigane na thina. Itikia Ngai utigane na thina. There is God in heaven. Wiguaga mahoya na agacokia na agatuika wa gututeithia tumire thiini wa maundu maria mangi mothe. Why are you down? Niki kiura tumaurwo ni hinya? Why are you not praying? Why are you not telling God? Niki kiu kiragiria wire Mwathani? Ngai ni aiguaga mahoya na agacokia. I'm testimony to that. Na niki turakwira agikorwo wi hau na wina wira ungienda gutuhewa uria Ngai agwikire, wira ukwata kumiria andu aria angi mamenya ni kuri Ngai, chorus utuhurire thimu. We give people hope ati ni kuri Ngai wiguaga mahoya na Ngai ni ajokeirie mahoya, and the channel is going each and every day na ikahutia andu in a positive way, na nitu na mwihoko munene ati Ngai no eguthi na mbere na gucenjia miturire ya andu. Thina mbere ku subscribe thiini wa Google wa Karanja MC YouTube channel, FB Google wa Karanja MC, Instagram, Twitter na kuria kungi guothe, nigetha tuthi na mbere tukihandu rangi mwihoko ati ni kuri Ngai wiguaga mahoya. Ngagucokeria ngatho cia munye tondu wa gutwana hamwe na ithui. No tuguthi na mbere tukureha story cia andu Ngai amekire maundu manene, kundu Ngai arutite andu kundu kunene na akamatua kindu. Ni tondu iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu. Ngai akurathime na gwike wega. O nginyagia tabarĩra ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana nawe nĩ Tongo wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Our tomorrow must be greater than today. Once again, our tomorrow must be greater than today. Continue confessing about it. Thank you.